Kauntiini ya Kiambu ngwatanĩro ya Kenya Kwanza itwarire kambeni thome kwa President Kenyatta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu South magĩtuĩkania matũra ma Gacororo, Mang'u nginyagia Gatundu Town. Arĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mũmbunge Moses Kuria ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa ũgavana Kiambu nderetino nĩ themirwo nĩ mũnini wa President William Ruto na thengia wa Seneta Kimani wa Matangi ũrĩa ũtanyĩte ũgavana na kĩama kĩa UDA ũkorwo arĩ mũthabara-inĩ ũyũ rĩu ũtongoria wa Kenya Kwanza ũkĩoneka kweherera gĩtama gĩkĩ ciũmbũrane. Nikipata hii kazi kwa Mwenyezi Mungu mapenzi yake na kusaidiwa na nyinyi niwe gavana wa Kiambu, tunatengeneza mipango vile William Samoei Ruto ametengeneza. Kumamanĩrĩre kũhũrana gĩturwa gĩkĩ ateti Moses Kuria wa chama cha kazi, Seneta Kimani wa Matangi wa UDA na William Kabogo wa Tujibebe makoretwo magĩũkĩrĩra kĩama kĩa UDA kĩrĩa maugĩte nĩ kĩragarara ũiguano wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza amu kũringana na UDA nĩ ĩramagĩra kĩene. Nikiangalia tu darubini mzuri, alinisaidia mimi nikaingia bunge, akasaidia rais wetu, sio safari moja, sio safari mbili, safari tatu kuchaguliwa. Ni mtu mzuri ama sio mtu mzuri? Tafadhali kila mmoja wetu ajitokeze tuweze kuamua kupitia kwa kura zetu ili tuambatanishe na mapenzi ya Mungu. Gũkĩrĩ ũguo ngwatanĩro ĩno nĩ yugĩte kũrĩ na mũbango wa gũthing'ĩrĩria mũingĩ kũiyũkia ngwatanĩro ya Azimio One Kenya kũgerera Chief Speaker Justin Muturi na mũnini wa Ruto Rigathi Gachagua makiuga mũbango ũkonainie na kuha mũingĩ ũbatiĩ gũtigĩrwo ciama cia kĩũteti. Saa hii wametafuta machief ambaye ni public officials ndio wanatafuta agents ya Raila Odinga. Hiyo hapana kazi ya chief. Wewe Raila Odinga tafuta watu yako wakutafutie maagent. Mimi nataka kutahadharisha mtu anaitwa Moshero, ni kijana rafiki yetu, ati ameweka advertisement kitu inaitwa ajira government platform, ati anaomba watu wanaitwa citizen photographers for every polling station. Kwani serikali iko kwa debe? Na tunataka tuambie Matiang'i, hizo list tumepewa jana usiku, sisi wenyewe tuko na hizo list na majina ya wale wote mumeweka pa polling station. Ede ona atetia magĩikagia makaya maya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico nĩateanĩirie riboti cia kiuga nĩ wĩra wa honge ciothe cia thirikari gũtigĩrĩra gĩthurano nĩ gĩakinyanĩra. Ũtingĩtuĩka atĩ nĩ ũndũ kwĩna ithurano rĩu tũtikaria nao. Arĩa maroiga ũguo nĩ history matarĩ atĩ tutũraga tucemanagia na macibu, gũtiarĩ ithurano 2016, gũtiarĩ ithurano 2020, gũtiarĩ ithurano 2018 na no tucemanagia nao. Ndigwĩciria nĩ mareka data yao wega mone atĩ wĩra witũ wa mbere nĩ gũcemania na andũ arĩa marutaga wĩra under us. Maya mothe magĩthiaga na mbere ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yugĩte noyo ĩna mũbango wa kũhatũra Kenya marũrũ-inĩ ma kwambatĩra kwa gharama ya mũtũrĩre. Jamaa moja hapa ameniambia bei ya unga karibu imepita bei ya sufuria. Ni kweli ama si kweli? Mnakubali ya kwamba tupange ajira ya hawa vijana? Si ndio? Si vyeo ya viongozi ngoje kwanza. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.